Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Mũrũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa aikari a wandi ciothe cia gĩcigo gĩkĩ macemanĩtie gũtabania mũrũrũngano makĩonania marakara mao kũrĩ mũmbunge wa Maragwa igũrũ rĩgiĩ mĩario yake kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua Atongoririe mũrũrũngano taũni-inĩ cia Keno, Thabathaba na Maragwa kũrĩa athiaga akĩnyũrũragia mĩnĩsta wa maĩ Alice Wahome akĩmwĩra nĩ aremetwo kũhe aikari a Murang'a maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari aya makiuga mĩnĩsta wa maĩ nĩ abangĩte mĩbango mĩega ya ũrĩa mũingĩ wa Murang'a ũkũnyua maĩ. Nĩ tũreyoneire mũthenya wa iyo akĩruma mũthoni witũ kana waziri witũ wa maĩ waziri Alice Muthoni na ũmũthĩ nĩ tũkũmweterera nĩ atũhĩtĩria harĩa arĩ ndĩmwĩre mũmbunge wa Maragwa wa Maua nĩ watũhĩtĩria nĩ kwaga gũka ũmũthĩ Kandara nĩ ũkĩte ũkerwo ũhoro wa maĩ marĩa maraima kũrĩa mũtitũ maikũrũkĩire kũrĩa Makomboki magoka Gĩturo magoka Kandara makahutia kũrĩa area ya Gĩthumu. Aikari aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi makoretwo macagũrĩte Wahome ta mũmbunge wao nĩ ũndũ wa gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene nake nĩ ekũhe kaũntĩ ya Murang'a maĩ. Nĩ tondũ wa kuona mũndũ akiumĩra agoka kugĩrĩria CS witũ, CS tũtũrĩte nake tũmwendete, CS tũthuraga na kura, twamũthurĩte mĩaka ikũmi agĩgacoka kũheo gĩtĩ gĩa cabinet minister. Njuge ũrĩa twarutĩirwo nĩ CS Muthoni Alice, Alice Muthoni wa Wahome nĩ wĩra ũtangĩarutĩtwo nĩ ambunge aingĩ. Nĩ tũraigua twĩna thĩna mũno na waĩ wa, wa maua ũgĩkorwo atĩ ũrathiĩ kũruma waziri ũmũcambagie ũkauga ũgeka maandamano harĩa ũkoyaga atumia harĩa mũinage ngũci na mĩtũngi ũkiugaga gũtirĩ maĩ. Aikari aya mokĩrĩire Wamaua makiuga nĩ ngumo ya kĩũteti areyethera kuona nĩ akoretwo agĩtangatha gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Murang'a mwaka wa 2027, rĩu makĩmũria ahe ngavana wa ihinda rĩrĩ Irũngũ Kang'ata mweke wa gũtungatĩra aikari a Murang'a amu nĩwe ũrĩ ũtongoria-inĩ nake atungatĩre aikari a Maragwa. Muthoni wa Wahome arekwo arute wĩra wake na tũtigane na ũrimũ ũcio ũngĩ wa Wamau akenda gĩtĩ kĩa ngavana mũra gĩtĩ kĩa ngavana kĩna Kang'ata na angorwo Kang'ata nĩarenda kwendia gĩtĩ kĩu rĩ enderie enderie Wamau no tondũ we mwenyewe areka maũndũ mao nĩgetha oneke atĩ ena sifa no maĩ maitũ matige kũrehwo ciaca thĩinĩ wa kanda tondũ thĩinĩ thĩinĩ wa Msuasco ĩraria ũrĩa na ĩraria ũrĩa kwagĩrĩte tondũ ĩraiga mũndũ arĩrĩaga maĩ marĩa anyuĩte na ĩkeheria kĩndũ gĩtagwo standing charge. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ morĩtio Wamaua gũikara thĩ na mĩnĩsta wa maĩ Alice Wahome nĩguo atarĩrio mĩbango ĩrĩa ĩrĩ ho ya kũrehera mũingĩ wa Murang'a tabarĩra cia maĩ. Elements ciĩ gũkũ ciokire John come late na wa mbere nĩ mũjumbe wa Maragwa wĩtagwo Wamaua okire wiki ya mũico tũrĩkĩtie wĩra wa UDA ona atigwo kũrĩa Azimio nĩ ekũgwa na andũ acio nĩ tũĩ mũthia wao mũri wao wothe ũkoragwo kũrĩa kwĩ Raila. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.